You see now the curriculum of education is now gradually shifting to the CBC. Yes. The CBC kaita ko CB CBE. CBC. Yes. CBE. Yes. Ndio kwa sababu mfumo sasa unabadilika. Ona igeranio cia KPSEA. KPSEA ni cia grade 6 ni ira umire. Yes. Nitoka sasa hao wataenda junior school. Maadhi junior school. Nasikia tukiza azitu secondary, junior school na senior school. Yende kibadilika tu. Noto kunyito kahora. Yes. But as we speak now, from one hiyo na from one ule thiru. Image distract self. Yes. Kwa guri wadware ya twathire from one. Ne twaingira gekiro gya kuyana story tari ri. Uri waigua okirwo. Wewe sio twaza maana ke intermediate. Riu history tureanaga ya form 1. Yes. Uri andu bakiuga atiriri. Cheka CP. Yakihituka. Ni dai tukie na ukionekana mbeca iria ciarĩ kuo no ithomithirie mwana ũmwe. Gihothwo na ndĩ mũgi. Aja leso ni twa ikaga kuhothwo. Na aria honest magakiuga o ni magũire. Yes. Ũgĩtuĩka mathiĩ makareithie. Rĩu thio tũrĩ heana ng'ano tarĩ. Andũ arĩa itongeire igua ng'ũma dynasty igua makire makiuga ndoke gũkũtondu mũthuri mwene mũciĩ ũyũ nĩ twathoma nake form 6 arĩa mathire nĩ A level. Yes. Rĩu ithuĩ tũrĩ hau rĩu ũrĩgwetagira ciana citũ KSP karigwo icio nĩ ndũ makore inyuĩ mwathomagĩra waki wa rangi. Because now, and everyone remembers especially that's what the 84. Yes. No, na 84 yena thuri ke makajira yokoro guo ri. Ona yama tukanirio OCB ni razo tukani. Yari ona challenges ciayo. Though they are saying it was a little smoother in terms of transition naki ritare maruga ne ko ritaritu. Yeah, you see again hindi yo na population ni dia keiganaga to muthi. Turi aige. So I think we are probably even almost double. Yes. So ukimanage mamilioni ma riu na aria mari ku hindi yo ri. Yes. Kwagĩa na challenge tha ici ni rahutia andu aingaingi. Yes, absolutely. No toto well a good number of landlords matiri mara report. It's a very growing concern. Yes. Na ndiraigua ndikane gatonye ndiraiguire kada no uroririe ira rucini tondu macibu ni marairuo mathie mecii makirora ciana iria tathiete thukuru ri. Cibu athia kora mwana ndathiete thukuru ni me mucii ri na thina ni bithi ri arafu sasa hapo ndio shida iko. Wako tutire bia sifu. Yes. Tutiraga mwana mucii no thina ni bithi tutire bia. So you see kwa reho kindu gitagwo the FPE free primary education nekifakire sifu meirio maruturura ciana ciothe iria cibatie gukoo cithiete thukuru na ciemo mucii meragwo thie thukuru. Yes. Tondu ndikire kindu iragitirie. Yes. But this one is a different case. I think the ball game has changed. You see thio aria twathire form 1 ri form 1 and na nitukuririkane katondu riu aya oria maroka mapailete aya ACB ri naguo turatuka Sinjanthropus uria kiejo ratwetire na Australopithecus na Kenyapithecus. Yes. The Kenyapithecus. Yes. Who are now 84 products. Yes. Actually we are some of the remnants of the name Mono. Tondu Mono retirado de cada. Riu ni maundu ma gatene. Yes. No sukuru ya description ya Mono. Though there was that description, if you are a Mono is a what? A Mono is a school worker. There is something. I don't know what describe again. So you form 1 and it was a big deal. Yes. No mundu guthie form 1 gutire mundu ngeriganirwo mundu wathire. Especially mundu wathire boarding. Even the day
even day scholars. Yes. You see boarding. Hey, that was the first time. Wakora resources zigeshokanĩrio tondu waku. Hau nĩ hona yaga kũndũ kũhe kaũndũ nguagwo ũkona atĩrĩrĩ ici nĩ indo cia bangwo ciarĩ akona ng'ima ya nyũmba yanyu ciaku nginya mũkondoro indio kwanja ũko nĩwe wagũrĩrwo ithandũkũ rĩerũ rĩaku rĩa bururu, and there was only one design na ndĩrĩ yacenjia. Creative industry on. Design yone atura imafatia macenjero matte finish rekiro tairo tairo ni urathi muno riu ku wetivet no ithandũkũ tũĩ ma thukuru nĩ rĩa bururu na mũcaino wa silver bas na green na mũcaino wa silver na red na mũcaino wa silver. Yes, bas there are some who used to come with the black ones. They never looked very good. Black one ne hana toolbox. Like you are jinxing your marks. But blue was the most outstanding. No, blue was outstanding. Okay, hemo kana to nini. And they survived. Yes. Na hemo kana ni origa na horo. Na jiwa no hemo kiera mathandũkũ manene. Naguo mũtwe wakora wĩ horo. Ona ke vacuum ke wea tigawe ke indo dry hinya. Na mũtwe no guo. No, cokia maitho na thutha. One andũ arĩa othe marĩ ithandũkũ-inĩ. I think somehow it's true. They never hit proper marks. Ithandũkũ kĩnene kwanja kĩna nginya tũcũhĩ twĩrĩ twa kũhinga. Yes. And those upstairs would even put shoes inside there. Tũcũhĩ mwena no gĩtikahũrwo butterfly. Tĩci no kũmenya butterfly. Tĩci unajua butterfly? Onake no mũriti boho. Butterfly ĩyo yakoragwo baptism by fire. Ũgakora ithandũkũ rĩaku rĩng'ethetie rĩathamĩtie mĩena yerĩ. Ũkamenya nĩ ũkũhĩtũkĩirwo nĩ kaguarũ. Ekinaĩ marutĩra indo haha mwanya-inĩ. Yes. Kora ndawa yaku ya magego, gacati yaku ya gũthiĩ tripu. Yes. Na mũno wahũragĩrwo butterfly ũngĩsuspectwo nĩ ũhingĩire kĩndũ edible. Yes. Na butterfly nayo rĩ nĩ makorwo na rorokoro ndwagũthagĩrwo butterfly maita merĩ. Wathĩrwo rĩmwe nĩ mandĩkaga done. Put some coriander, cut the butterfly, done. Okay, clearance certificate. Okay, your compliance. You are butterfly compliant. Yes. And I think they had a cabal, so they would know. Ucio nĩ tũndirĩte nake. Ngũciria nĩ mati ya watermark. I was here. Oyo ũrĩa mangĩamenyire. Yes. Tondũ mambaga makaruta gacuma kĩho gekũnjaga. Gagũnyitithia frame. Macoka makoya hi. Nĩ wamba ũkagĩa ihoru. Waririkana wĩ kilomita cigana kuma kwanyu mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩta mami kũu kana dadi kana aniko. And here you are. Here you are. A haste has just we mũthambia indo ciaku. Yes. Wamba ũgathiĩ koneria wĩigaga magana maku matatũ ma 50. Ngakorwo umĩohanĩtie na the extra bed sheet ĩrĩa wĩnayo. Ũkamahangĩra hau. Ũkona mona matiratinda makiururia mathiĩ na bed sheet ĩyo. Na ici mathandũkũ mau rĩ wakunũra haha rĩ nĩ harĩ tũ compartment twa kũhenagia atĩ nĩ very safe.
tumihuko twana theini twacuma aria oigaga kĩbandĩ gĩa thukuru. You see, I want to refresh your memory. Aria matheriga thukuru ithandũkũ kũu nĩ rĩakorwo tũ compartment twana tũbaraca yakoega itwaga gatagatĩ na kĩndũ kĩhana beam cross beam na mwena keo kahana kabahasha rĩu hau nĩho mũndũ aciragia ahithe mbia no wagĩana ituba rĩa ngoro mũno rĩũru mũno ũhũrĩtwo ithandũkũ butterfly na nĩ gathandũkũ ũrĩa kanini nĩguo gatahũrĩka butterfly gaka kanini twarĩ tũmũ hetwo twakorwo twa Ithiramu tũu nĩ twarĩ tũmũ nĩ kwarĩ tũmũ ona ũngĩarũgarũgĩire igũrũ tũmairĩte brother Chris nĩ arĩ kau ga Ithiramu na nĩ gatũire kau nako nĩ karĩ ga survivor. Yes, actually andũ aingĩ-rĩ nĩ tũrĩ sentimental attachment na box icio tũtiendirie. Yes, nĩ mendagia indo no box matiendagia kau ga Ithiramu-rĩ Yes. ona nĩ warĩkagia form 4 Yes. mwagĩa mwana ũngĩ ũraingĩra form 1-rĩ Yes. gagacokio riko gagacokerio rangi never mind rĩu gatihakagwo wa spray gakagwo nĩ bundi gagakorwo wa blue wanata ũkuĩte kĩenyũ kĩa ngĩti rwĩ ngĩti ciothe no gũkũ ciakorwo cia BMW Dua nĩkamenya rĩu werĩ you are using recycled Gaithĩramu nĩ gacokagio riko especially oko first born wanyu nĩ mwaraihanĩrĩria wega nĩ wahũthagĩra indo ciake. Yes. Gaithĩramu karĩ gaka kĩrĩa nĩ ta karori ka mbono kana ndai. Yes. Ũmenya gatia nginya gatiagacaga na karĩ ngĩnji nditũ we nditũ kau no rangi kahakagwo na nginya konji yako rĩ nĩ yarĩ mata kana Bermuda blue kamenya wewe. Yes. You are using a recycled box. Na kũrĩ mĩitũ nayo ya cukuru tondũ kwarĩ several categories of robbers kwarĩ angĩ tactical matiahũra butterfly nuna bata-inĩ cia na thutha. Yes. Hinges heka gacuba gakorwo kagĩrĩte thĩinĩ makarutaga makaruta makahingũra opposite comfortably. And those baggers had time tondũ maiya nĩ macokanagia we woka wahingũra box ũkarigwo atĩrĩrĩ kaindo cigĩthiĩ na osmosis na nĩ ngũtigĩte ndahinga. Yes, nginya ũkahinga rĩngĩ ũhingũre. It would even take you around a week or two kumenya wara wa ngomo ũrĩa ũrahũthĩkire acio no marĩ oru nĩ kama mũndũ ũrakũiya na agatigĩrĩra nĩ akuonia nĩ akũiya. Rĩu acio rĩ they are today's cyber criminals. Cyber criminals and they are the ones carrying haste. Yes, and scams. Na no tone gũtiarĩ academy. All of us used to go to public school. Yes. There is a time rogo ũtarĩ ũhoro wa academy. Ona academy cia bali gũka cia level ya primary school. Yes. Ukienda form 1 mnapatana wapi? Mnapatana secondary zile ziko. Sauma. Mutinge imagine atĩ gwĩ thukuru ĩngĩthio na suitcase. The suitcase. Suitcase ona andũ aingĩ rũgongo twakĩmĩmenya tũrĩ andũ agima mũno. Biũ. Suitcase. Na nĩ ũndũ wa nginya box mentality rĩ twamĩiyũkia thutha mũno. Tondũ ndwetĩkagia suitcase yaku no ĩkio bondi ya ngari na indo ciaku cikorwo ciĩ safe. Watu wa 844 muanza kutayarisha mahandithi. Mahandithi za kustua watu. Ithuĩ kĩgeranio gitũ gĩekwo kĩritũ. Twĩkakia maxi magana mau. Kwanja rĩu KCP ya magana mũgwanja. Acio nĩ agatene kidogo. Ithuĩ tũtirĩ aira. Twĩna gathemba tũrĩa magana mũjagwa. Mũrĩa 700.
Andũ a Saba. Njo nĩ wagĩa point. Andũ magana mũgwanja makariga gwatĩ magana mũgwanja ma andũ ndĩ rĩu na ya CB rĩu nĩ macoka ha point. Yes. Vindu vichenjanga nĩcirĩ nũkũ mũci. Thaa 8:50